Ona kuri na ururu migunda-ini na arimi makagĩa na matanya manene kuma migunda-ini, gitangĩko gĩa gũtiganĩrio gwa barabara ya Ngũka gũthiĩ Karira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩkĩo gĩtũmĩte aikari a matũra ma Ngũka, Ndorome na Karira matũnganage na kĩgirĩko gĩa kumĩria magetha migunda-ini makĩria rĩrĩa kwaura. Kaĩ tũgũgĩtũra twĩragĩrwo bara tũtarĩ tũkona tondũ nginya yuthi nĩ magire wĩra wothe wacokire na kũrĩa mwena ũrĩa kwĩ rami gũkũ nĩ kwagire na gĩkĩ nĩyo ĩrĩtagwo kĩrĩa ĩno nĩyo rĩ bari point ya harĩ gũkũ guothe kuma ndaciarirwo ndakorire atĩ barabara ĩno nĩ yarĩhĩirwo mbia nginya thaa ici gũtikoragwo rĩu wĩra wa mbembe ndĩraiga ndũranyita ngarigwo atĩ gagũthiĩ kũiya rĩu. Ũthũkangu wayo ũtũmĩte nduthi na ngari gũthiĩ hathara cia gũtuagwo kwa nduthi na ngari ici, arwaru arĩa marabatara ũteithio wa hi na hi makĩgirĩka makĩria. Koguo arwaru nĩ marega gũkinyĩrwo nĩ motungata ma thibitarĩ nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Rĩu makĩũria maturĩrwo barabara ĩno nĩguo mĩthiĩre yao ĩhũthe. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Kwanene mwena wa Magumu kaunti-inĩ ya Nyandarua kĩgirĩko no ta gĩkĩ, na aikari a matũra maya maumũrũrũkĩte kũrũrũngana gũtetia gũtiganĩrwo gwa barabara ya Kwanene gũthiĩ kwa Mwendandũ. Matinga macoke marĩkie bara haha na ĩkorwo hihi nĩ mbeca citakĩrĩ ona kabandu makĩrwo atumia mũndũ akĩendie ngũkũ akĩendie kĩrĩa no tũtingĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Kũringana na aikari a wĩra ũcio warutirwo kũhetũkĩra thirikari ya kaunti ya Nyandarua na warutirwo nuthu na nuthu ĩngĩ ĩtũmĩte aikari marũrũngane thutha wa gĩcunjĩ kĩu gĩa barabara gũthũka na gũkorwo kĩrĩ kĩa rũkũngũ rũingĩ na rũrĩa rũritũhĩirie aikari mĩtũrĩre. Fubi meja koguo rĩ ithuĩ nĩ tũrabĩtwo mũno kwanja nĩ rũkũngũ tũkauga afadhali ũrĩa kũrarĩ mbere tondũ rũkũngũ rũu nĩ rũtuĩkĩte too much. No ofici ya gavana kũhetũkĩra maabitha arĩa mathũrimaga tabarĩra yugĩte atĩ nĩ yamũkĩrĩte mateta mana nĩ aranĩirie na injinia ũrĩa ũkoretwo agĩaka barabara ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thĩna ũyũ nĩ waninwo kaimana. Mũgĩe na ũkirĩrĩria ofici ya gavana nĩ yamenya nĩkĩo tuoka na nĩgetha tũnine thĩna ũrĩa wĩho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.